Thikũ ĩmwe thutha wa minista atatũ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gwikinya wabici-inĩ cia DCI kumana na mateta ma gũbanga njama ya kũraga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria honge-inĩ itiganĩte. Gũkũ makĩũria President Kenyatta na mũnini wake kũgĩa na gĩikaro na kũruta mwerekera wa kĩama nĩguo kũgitĩra njĩtũkano iria ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. We need a very emergency crisis meeting, political meeting by the leadership president to look into it. You are our father and it's a big thing happening. Kindly, Sir, Excellency, look into it and unite our country. President na munini wake magire maikarire matwa direction ya bũrũri na kĩama gitu. Tondũ acio nĩo arĩa matũmire tũingĩre kĩama kĩa Jubilee, nĩo matũmire tũcinde thirikari. Ũndũ ũyũ wanĩkĩte njĩtũkano iria ikoretwo igĩkũĩrwo gũkorwo ho thĩinĩ wa thirikari ciĩgiĩ ũteti wa 2022 na ũrĩa ũkaiyũkia ũtongoria kuma kũrĩ President Kenyatta. Gũkũ atongoria na ataaramu a kĩũteti magĩkuruhania ũndũ ũyũ na kĩhĩtahĩtano gĩa kũgeria kũiyũkia kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuma kũrĩ President Kenyatta. Ngucanio nĩ yothe imanĩte na gũkorwo kuma rĩrĩa twanjirie Multi-Party tie twakorwo kĩhinda Central tũtirĩ na mũtongoria. No for the first time tũtirĩ na mũteti ũngĩ major na nĩ tangĩyumĩria. Ndĩreciria nĩ competition ĩrageria kũmuonania in bad light, nake akageria kuonania Mount Kenya in bad light nĩgetha rĩu ahũthĩre kaũndũ kau tarĩ gacuturu ga kwĩrũgamia. Kwa ihinda kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo gĩatũkĩte na mĩahũ ĩrĩ ya kĩeleweke arĩa manyitaga mbaru President Kenyatta na tangatanga ĩkĩnyita mbaru mũnini wake William Ruto. Njĩtũkano iria itanyĩtwo kwĩhĩrĩria makĩria kumana na ũndũ ũyũ kuona atongoria makoretwo makĩgucia o mũndũ na mwena wake arĩ meharĩrĩria-inĩ ma matukũ tũrorete. So ĩyo nĩ drama na drama njũru at this time kwanjĩrĩria kũhana ta tũrahaipu temperatures, political temperatures at this time. This thing kiria kurehe ni kurehe tribal angle. Ogoro mwana na politics ya imenithanagia andũ na igatũma andũ makinywo nĩ handũ mekurwa ũrĩa wonete bũrũri ũyũ ũgakinywo nĩ handũ kona nĩ marahũra arĩa angĩ nĩ ũndũ wa ũteti wa mũthemba ta ũyũ. Gũkũ DCI yagĩtanywo gũtabania ũthuthuria makĩria wĩgiĩ ndeto ĩno. Ciũria ciĩgiĩ kana ũndũ ũyũ waya gũkorwo ũrarĩ mũthako wa kĩũteti nĩguo gũkinyanĩria matanya ma mwahũ ũmwe wa kĩũteti kana ũngĩ nĩciĩyumĩrĩtie. Gũkũ kĩhĩtahĩtano gĩa kuuga kura cia Mount Kenya kĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Ũndũ ũyũ no ũthiĩ andũ a Central Kenya makorwo matirĩ na ũru na mũndũ ũyũ no korwo ũhoro ũyũ ti wa ma, ũhoro ũyũ ũtuĩke very much against Deputy President. Ecirĩtie kana ũrĩa planĩte ũhoro ũcio, ecirĩtie ũhoro nĩ ũkũmateithia wage kũmateithia. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.